wega muno mwiroreri wa Ngatho TV ngihoka kuria guothe ugatwirorera wi thayo oro hamwe nani ndi thayo ngwamba muthi ni ndikite ruti mugeni maithoni manyu no ngwamba ndimunyite ugeni amugeithie tucoke tuthie na mbere kuma hau thayo ni ndi thayo ngenda kungeithia karibu asante kwanza kabisa akuejalie Githweri wana hana mwithiramu akuejalie Githweri nirona ohana Aisha we ndo hana Aisha ingi ndona gwitwo uguo ndugetikire tondu Withiramu nio maramari muingi muno of course Withiramu ni uri ukora na Withiramu ni ureganaga na uira wa Mutumbi nyambe njurie mwiroreri kana ethayo nya ndi thayo na ni Mutumbi yawe mwene riri gucokere ngatho no ne atuhinda ringi tuthii na mbere ko tugitereta ni ru ahuti o tukiri na ngikiugia atiriri gitumi kia horo uyu kwario ri na gitumi kiria gitumite tukorwo tugiuka guku taru ni maundu maingi tukorwo tutigite na maundu macio mothe na tutita tukimari tondu timo makoma matumite tuke hatiga o guka kumumenyithia ore Mutumbi akorogo agibatara na ure Mutumbi endete kuma o kihumo na kuma o kiambiriria mundu akoro wa kurumagirira ona gutuika ne gwokire morutani maingi na injiri nyingi cia guthengia andu he Mutumbi utha mutheri nake Mutumbi ni acokagira andu ake akimariria na akario na ringi agetha andu ake maume thiini wa morutani macio mahitanu riu ri tia turore tondu turore uhoro wegie kiugo kia maheni kiria giokire kuhitukira uthamaki wa nduma ukiarahura kiugo na kiugo kiu nikio gitagwo ruhiu rwa njora na ruhiu ruu rwa njora ri niguo rwakorire andu a Mutumbi na rukimatharikira na rukimahobaniria na rugikorwo niguo ruraruta wira andu moe ni uhoro wa Mutumbi marumirire riu tuguthoma thiini wa Jeremia ani kwa ibuku ri thiini wa Jeremia 8 tondu ruhiu ruu rwa njora ri ni ruhithitwo na ruhiu ruu rwa njora ni kiugo kia maheni ni ruhithitwo andu aria aya tukuigua uhoro wao haha Jeremia 8 nyambiririe kenda andu aria metuaga ogi Jeremia 8 muhari wa kenda andu aria metuaga ogi ni guconoka maconokete ni agegearu na makahenererio he ni kurega maregete utarani wa Ngai ni kurega maregete utarani wa Ngai riu ugi uria makire naguo ni uriku tondu ucio akao ngamahe andu angi ona migunda yao ndimehe andu aria makamitunyana ni ukorwo andu acio othe o mundu ethinikiire ucumikiri-ini wa indo ciene kwaruma uria munyinyi nginya uria munene nao anabii ao ona athinjiri Ngai ao magekana o maundu ma kuhenania magekana o maundu ma kuhenania riu
Rũhiũ rũu rwa njora rĩ, na kiugo kĩu kĩa maheni rĩ, nĩ kĩahitirwo andũ aya ogĩ. Na andũ arĩa metuaga ogĩ. Andũ arĩa metuaga kĩ? Andũ aya metuaga ogĩ nĩ ta rĩu. Nĩ andũ arĩa maigaga nĩ metĩkĩtie Ngai. Na andũ arĩa maugaga nĩ metĩkĩtie Jesũ. Maugaga tene, ũguo thaa ici matirauga. Maigaga ona maugaga. Andũ acio nĩ metuaga ogĩ. Andũ acio metĩkagia Ngai. Andũ acio metĩkagia Jesũ rĩ, na metĩkagia acio ĩ. Rĩu wambi gũtũhĩngĩca. Yakĩmũhĩngĩcĩra haha nĩguo kũrĩ. Ĩkuga gwĩtĩkia Ngai. Tũgetĩkĩtie Ngai. Rĩu ĩ, andũ acio nĩo mararĩrio makerwo atĩrĩrĩ, andũ arĩa metuaga ogĩ nĩ gũconoka maconokete nĩ agĩgĩaru na makahenererio. Andũ acio metuaga ogĩ tondũ mũndũ ũrĩa mũgĩ rĩ, ti gwĩtĩkia etĩkagia Ngai. Nĩ kũmenya amenyaga Ngai na akamwĩhoka na akehokeka thĩinĩ wa kiugo gĩake. Na mũndũ ũrĩa mũgĩ rĩ, kũringana na ũtaarani wa Ngai ĩ, nĩ ũyũ. Na rĩu rĩ, ona tondũ ũrauga arĩa maugaga nĩ metĩkĩtie Ngai rĩ, ĩ nĩũĩ kwĩ andũ meragwo metĩkie Ngai, acio nao atĩa? Rĩu acio nao rĩ, to gũtuo. Wĩtĩkia Ngai wĩ mũhonu, wĩtĩkia Ngai. Rĩu metĩkia rĩ, Kwĩrwo merwo metĩkie Ngai nĩ wahona. Nĩwona? Acio nao rĩ, megũtuĩrwo harĩa andũ aya metuaga ogĩ. Nĩkĩ? Tondũ thĩinĩ wa Jeremia 13 reka tũthome ihenya. 14:16 ĩrauga ũũ: onao andũ arĩa marathagĩrwo mohoro nĩ anabii acio rĩ, magaikio na kũu njĩra-inĩ cia Jerusalemu, moragĩtwo nĩ ng'aragu iria ikagĩa kuo. Rĩu haha rĩ, nĩ harĩ atongoria na ona andũ arĩa manaheo ũhoro nĩ anabii acio a maheni kana arutani acio a mathara. Acio makĩrutaga andũ ũhoro wa gwĩtĩkia ũtarĩ na ciĩko. Andũ acio rĩ, arĩa mahetwo ũhoro nĩ acio ĩ, onao andũ arĩa marathagĩrwo mohoro nĩ anabii acio rĩ, magaikio na kũu njĩra-inĩ cia Jerusalemu moragĩtwo nĩ ng'aragu. Waigua oronao, koguo angĩkorwo wee wĩ mũhĩngĩca ĩ, we ũcio ũrakũhĩngĩca na we wahĩngĩcwo, inyuothe mũrerekera o kĩrĩa-inĩ, mwĩ kĩrathi-inĩ kĩmwe. Na andũ arĩa mahĩtithagia andũ nĩ andũ acio tu acio maramatongoria. Tũngĩthoma Isaia 9, Isaia 9 mũhari wa 16. Nĩgũkorwo atongoria a andũ aya nĩo mamahĩtithagia. Nĩgũkorwo atongoria a andũ aya nĩo mamahĩtithagia, onao andũ arĩa matongoragio nĩo nĩ maninagwo. Andũ acio atongoria acio ũranjĩra ũguo acio meragwo metĩkie ĩ, thĩ acio ti atongoria andũ acio meraga inyuĩ ĩtĩkiai. Rĩu acio marerwo metĩkie oro nao rĩ, mahĩtithagio nĩ atongoria acio. Nĩgũkorwo atongoria a andũ aya nĩo mamahĩtithagia, onao andũ arĩa matongoragio nĩo nĩ maninagwo. Wanyita? Maninagwo hamwe. Ũguo rĩ, njoke njuge rĩrĩ, andũ arĩa ogĩ rĩ, nĩ andũ arĩa mamenyagĩra maathani ma Mũtũmbi na irĩra ciake cia watho na matuĩro make ma cira, na makaikara magwatĩire ũira wa acio. Andũ acio nĩo metagwo andũ arĩa ogĩ.
ibuku rĩa gũcokerithiria maathani 4:5-6. Atĩrĩrĩ, nĩndĩmũrutĩte irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo ona matuĩro ma ciira, o ta ũrĩa yawe Ngai wakwa njathaga, nĩguo mũmekage mwĩ bũrũri ũcio mũgũthiĩ kwĩgwatĩra ũtuĩke wanyu. Tondũ ũcio mamenyagĩrĩrei ona mũmekage, nĩgũkorwo macio nĩmo marĩonanagia ũũgĩ wanyu. Nĩmo marĩonanagia ũũgĩ wanyu. Ona ũhoro wanyu wa ũrĩa mũmenyete maũndũ, mũkĩonwo nĩ ndũrĩrĩ iria irĩiguaga ũhoro wothe wa irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo, nĩcio ciugage atĩrĩ, kaĩ ti-itherũ rũrĩrĩ rũrũ rũnene nĩ rũũgĩ, ona kaĩ nĩ andũ mamenyete wega maũndũ. Rĩu andũ acio ũraigua makĩrwo andũ arĩa ogĩ nĩ arĩa mekaga na marũmagĩrĩra kĩrĩra kĩa Mũtũmbi, arĩa mekaga na makarũmĩrĩra. Rĩu nao andũ arĩa metuaga ogĩ rĩu ti arĩa makiugaga nĩgĩathirire na tũtirĩ rungu rwake. Ũguo tũtirĩ rungu rwa watho, ithuĩ twĩ rungu rwa ũndũ ũngĩ, rungu rwa grace. Na rĩu gũgakĩario ũhoro wa kĩrĩa, wa kũmenereria watho wa Mũtũmbi na kũhunjio ta kĩndũ gĩtarĩ na bata na kĩndũ gĩtangĩtũria mũndũ muoyo. Rĩu andũ arĩa maragia maũndũ macio nĩo marerwo andũ arĩa metuaga ogĩ nĩ agegearu. Tondũ nĩkĩ? Tondũ thĩinĩ wa Jeremia 8 he ũhoro wathire na mbere, na ũhoro ũcio wa rũhiũ rũu rwa njora nĩkĩo kiugo kĩu kĩa maheni kĩarutire wĩra ũũ. 8 mweri wa 8 nĩguo ndĩrenda tũrore. Rũhiũ rũu rwa njora nĩ kiugo kĩarĩ kĩa ũthamaki ũngĩ wa nduma, gĩatharĩkĩire kiugo kĩrĩa kĩa ma. Mwahota atĩa kuuga atĩ tũrĩ ogĩ na watho wa Ngai tũrĩ naguo, no rĩrĩ kĩandĩki kĩa maheni, kĩandĩki marũa nĩ kĩũgarũrĩte kĩgaũtua wa maheni. Rĩu kĩandĩki kĩu kĩandĩki marũa kĩa maheni nĩkĩo kĩgarũrĩte ũhoro wa watho kĩgaũtua wa maheni. Rĩu kĩagĩũtua wa maheni hau nĩho harakĩrwo verse 9, andũ arĩa metuaga ogĩ nĩ gũconoka maconokete. Arĩa metuaga ogĩ nĩ agegearu na makahenererio. Kĩandĩki kĩu kĩandĩki marũa kĩa maheni kĩu kĩgarũraga watho wa Mũtũmbi, na kiugo kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa kĩa maheni kĩrĩa kĩonekire kĩarathĩtwo nĩ gĩkagĩa ho. Nĩ ũrathi warĩ mwarie kuma oro tene. Rũhiũ nĩ rwaragio maita merĩ. Rũhiũ rwa Mũtũmbi nĩ watho wake, naguo coro nĩ ũira wake. Ũguo nĩ rũhiũ na coro. Nĩtugaga ruco. Ruco ti rĩtwa rĩa mũndũ kĩũmbe. Ruco nĩ kuga rũhiũ. Nĩkĩo ndoria tondũ ndaigua kuga rũhiũ rwa maheni. Rũhiũ nĩ watho. Coro nĩkĩ? Nĩ ũira. Kana nĩ ũhoro kũheanwo. Rĩu tũthome tũigua kiugo kĩu kĩarathĩtwo atĩ gwathire atĩ. Ithuĩ tũtigua kiugo kĩu nĩkĩo tũrarora rũhiũ rũu rwa njora, kiugo kĩu kĩa ũthamaki wa maheni ũrĩa gĩakire na gĩgĩka. Ndũĩ andũ nĩ kwaria twaragia no tũtikĩmenyaga kĩarathĩtwo atĩ kana gwathire atĩ. Rĩu kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere twamba kuona Jeremia akĩratha. Ndĩrenda tũthome Zekaria.
Zekaria 13. Rĩrĩ. Ikũmi na ithatũ mũgwanja ikauga ũũ, atĩrĩrĩ we rũhiũ rwa njora, atĩ we rũhiũ rwa njora ũrocomorerwo wambararĩrio mũrĩithi wakwa. Tũrocomorwo wambararĩrio mũrĩithi wakwa. o we mũndũ ũrĩa wakwa. Ũguo nĩguo Ngai mũnene wa ita ekuga. Ũguo no ũrauga ũguo nĩ Ngai mũnene wa ita. Ringa mũrĩithi nacio mbũri ihurunjĩke, na niĩ ngarũra guoko gwakwa ndĩkũrorie harĩ iria nyinyi. Nĩwakĩigua rĩu rĩ, haha hena rũhiũ rwa njora rũrambararĩrio mũrĩithi. Mũrĩithi nũ? Tũkiuga nĩ Jesũ nĩguo, no nĩtũkorwo tũtegũkinyia nĩtũkorwo hena meciria ma mũndũ ũtakũnyita wega nĩkĩ. Jesũ nũ? Mũrĩithi wakĩ? wa ng'ondu ciake. Rĩu rĩ, mũrĩithi nĩ ũhoro wa Ngai na nĩwe kiugo. Nĩkĩo rĩrĩa gĩakĩrĩ na mwĩrĩ gĩtagwo gatũrũme, no kĩgetagwo Yehoshua kana Yashua kana marĩtwa macio maingĩ, nĩkĩo andũ metaga Jesũ rĩrĩa arĩ gatũrũme. Rĩu rĩ, koguo the correct way nĩgetha mũndũ anyite rĩ, kiugo nĩkĩo mũrĩithi kana nĩkĩo ũrĩithi wa andũ a Ngai, tondũ nĩkĩo gĩkwĩraga gera haha ni gera haha, nona gĩgakũrĩithia ũgĩthiĩ ũkenda gwĩciria gũtharia ũkaririkana we, gĩgakwĩra ndũgatharanie. Ũkĩenda gwĩciria kũiya ũkaigua we ndũkaiye. Nĩkĩo gĩkũrĩithagia hatarĩ mũndũ ũngĩ wĩ hau. Koguo kiugo nĩkĩo mũrĩithi kana ũrĩithi. Rĩu rĩ, hĩndĩ ĩno ũraigua gũkĩra thou nĩ ũrĩa gũgathiĩ matukũ. Ndũĩ Zekaria gũkũ na gũkũ gwĩragwo Old Testament nĩ wa mbere kinya aha, ona Yashua ndarĩ araciarwo, nĩ kũrĩa nĩ Mariamu. Ũrathiĩ ũkĩario. Ũguo rĩ, ũra foretold kana the future, ũndũ ũgekĩka hĩndĩ ĩno ya Zekaria. Rĩu rĩ, ũguo kwĩ hĩndĩ kuonekaga atĩ he rũhiũ rwa njora ũrocomorerwo wambararĩrio mũrĩithi wakwa. Rũhiũ rũrũ rwa njora rĩ, rũracomorerwo rũkambarario mũrĩithi o we mũndũ ũrĩa wakwa. Ũguo nĩguo Ngai mũnene wa ita ekuga, ringa mũrĩithi. Ũguo rũhiũ rũu rwacomorwo rwambararĩrio mũrĩithi rĩ, nĩ rwaringa na mũrĩithi nĩ kiugo kĩa mũtũmbi nĩguo. Rĩu gĩ kiugo kĩa mũtũmbi rĩ, nĩkĩo kĩaringo kana kĩambararĩrio rũhiũ rwa njora. Rũhiũ rũu rwa njora rũroneka rĩ, nĩ kiugo kĩngĩ kĩa ũthamaki wa nduma, kĩa ũthamaki wa andũ kana kiugo kĩa maheni. Kiugo kĩa maheni nĩkĩo gĩoka kĩaringa kĩrĩa kĩama, tondũ gĩkĩ kĩama nĩkĩo mũrĩithi. Rĩu gĩkĩ kĩama kĩa ringo rĩ, kana ũhoro wa ma wa ringo nĩ ũhoro wa maheni. Na ũhoro ũcio wa maheni nĩguo ũkuĩte kĩandĩki kĩrĩa tuonire, kĩrĩa kĩandĩki marũa, kĩrĩa kĩgarũraga ũhoro wa magĩgoti wa maheni, kĩu kĩgarũraga ũhoro wa watho. Rĩu ũhoro wa ma nĩ watho wa mũtũmbi. Rĩu nĩ watuĩka atĩrĩrĩ, nĩguo wa ringo. Nona rĩu wa ringo rĩ,
nä kä o kä u kä a maheni nä kä o rå hiå rwa njora gwathiä atä ringa må rä ithi nacio mbå ri ihurunjå ke na niä ngarå re guoko gwakwa ndä kå rorie harä iria nyinyi rä u haha rä må rä ithi aringo rä nacio mbå ri ciahurunjå ngaringa må rä ithi må twe ng'ondu ihurunjå ke nona therathi waheanagwo å rä a akaringwo må rä ithi rä u kiugo kä a må tå mbi rä nä guo gwathiä na mbere kä ringo nacio mbå ri kä hurunjå ka rä u mbå ri kå hurunjå ka nä å guo å rona kwena mawä tä kio maingä tondå å horo wa ma wa ringo rä wa watho na å ira rä andå makehurunjå ka rä gwä korwo niä njä tä kä tie ona nä nyonaga å na å kä rä u makanitha maya maingä å rona å guo mawä tä kio ma andå tofauti ithe tå tiä tä kä tie å guo wera må ndå gå tibatie kå rä o ngå rwe ithe kanitha gwitå rä bata kä ndå gä othe okamwä ra ä hä ithuä tå tibatie kå rä a kanitha tå tagä tä kä tie å guo nä twä tä kä tie kä ndå gä othe no å hoe woka kwä ra må ndå woka kwä ra må ndå atige å tharia we å kå re no menya rä rä guo gå kåya magemia nona ndå wendo nä rä athani wendo nä rä atha arabu rä niä itagä tä kä tie woka kwä ra andå matige å ngä matige å ngä mwanake na mwanake kana gå tibatie å korwo atä må ndå na må ndå rå me makehikania amenya ithuä rä wenda ithuä tiä tä kä tie å guo wenda nä rä athani gazing for Christ oka kå rä irä tu aka mwä tu na må irä tu atä nä kå hikania nona oka kå mera ithuä rä niä ndiä tä kä tie å guo nä njä tä kä tie må ndå rä bata nä companionship bata nä companionship ithuä kanitha gwitå rä ithuä nä twä tä kä rä tie å guo nona kå nä kuo mbå ri kå hurunjå å kä ambä kå gä na mambä tä kio maingä tofauti tondå må rä ithi nä aringo må rä ithi aringo andå mahurunjå må rä ithi rä nä tuonia nä å horo wa ma å horo wa ma å kä ambarario rå hiå rwa ngå rä rå hiå rwa njora å cio å ragwetwo haha nä kiugo kä ngä kä a maheni kä oka å yå wa ma kä aringo å yå wa ma rä gä kä kä a camba nä kä o kä andä ki kä a maheni kä u kä geragia kå garå ra watho wa må tå mbi rä u gä kä nä kä o kä eragwo atä rä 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 u akä ro mbå ri ciahurunjå ka rä gwikare å guo rä u nginya må ico wa mahinda må thia rä u kä hoto kä rå game kä hoto gä kä rå gama nä ho raigua naniä ngarå re guoko gwakwa ndä kå roria harä iria nyinyi må ico wa kinya kå roria harä iria nyinyi na nä gwakinya atä rä atä bå rå ri wothe rä icunjä igä rä cia andå akuo nä kå ninwo ikaninwo ikue no gä cunjä gä a gatatå gä tigio kuo å guo nä guo yawe ekuga nakio gä cunjä kä u gä a gatatå nä ngakä hä tå kä ria mwaki-inä na ndä gä therie o ta å rä a betha ä theragio na ndä kä gerie o ta å rä a thahabu ä geragio nao nä marä kayagä ra rä twa rä akwa na niä ndä maigue njoke njuge atä rä aya nä o andå akwa nao moige atä rä yawe nä we ngai wakwa nona å guo nä guo kwarathä two gå gathiä andå mahurunjå ka rä maikara å guo mũico wa kinya rĩ na nĩguo tũrĩ rĩu nake mũtũmbi agarũre akũrorie he iria nyinyi icunjĩ igĩrĩ cia bũrũri cithire no gĩcunjĩ gĩa gatatũ kĩhonoke ũgwati-inĩ ũcio wa kũninwo ũcio wa kiugo kĩu kĩa maheni rĩu rĩ kiugo o gĩkĩ ũraigua ha ũguo gwathire ĩ noguo kwarathĩtwo gũthiĩ nĩ rĩrĩa mwathani Yahashua okire rĩrĩa mwathani Yahashua okire rĩ egũkũ thĩ ena mwĩrĩ nĩaririe ũhoro na
aria ũhoro rĩ agĩtiga ũhoro ũcio ũthiĩ ũgatwarwo thĩ yothe. Rĩu ĩ ũhoro ũcio wathiĩ gũtwarwo thĩ yothe rĩ, hau nĩho hatonyeire, hau nĩho mũrĩithi aringĩirwo. Thea acio ndoka gũkũ thĩ yaciarwo na ikara gũkũ thĩ mĩaka 33 acoka arĩkia wĩra wa kwamba ũrĩa wothe okĩte kũruta ũrĩa areketio oke arute eta kagondu, arĩkia kũruta rĩ, rĩu ahoya ithe thĩinĩ wa Johana 17:5 amũcokia riri-inĩ ũrĩa arĩ naguo mbere thĩ ĩtanagĩa. Acoka riri-inĩ ũcio wa ũhoro acoka riri-inĩ ũcio ũhoro wareho na acoka in spirit form, spirit yarehe ũhoro wa ma. Rĩu roho ũcio wa ma rĩ woka agetha ma ĩno ĩtwarwo thĩ yothe. Rĩu yathiĩ gũtwarwo nĩ atũmwo ũguo nini rĩ, kũu gacagaca-inĩ nĩkuo kwarahũkire atũmwo a mathara, atũmwo a maheni, na gũkĩgĩa na kiugo kĩa maheni nakĩo kĩngĩ gĩgĩũka gĩkĩringa kana gĩkĩringa kĩrĩa kĩa ma. Wanyita ũhoro wa ma, na andũ makĩhurunjũka ona othe kinya rĩu gũkĩgĩa na cikaro kinya ona ta atũmwo-inĩ, atũmwo makĩgĩa na cikaro kinya Jerusalemu, na gũgathiĩ kwarĩrĩrio maũndũ macio megiĩ kiugo kĩa mũtũmbi na gũkandĩkwo marũa. Tũkona twandĩke maũndũ maya nwanyita marĩ mana ũguo, maũndũ ta macio. Ũguo nĩguo rũhiũ rũu rwa njora rwarutaga wĩra rwaringa mũrĩithi. Gũkĩgĩa kiugo kĩngĩ kĩa maheni na gĩgĩtherema. Kiugo kĩu kĩa maheni rĩ nĩkĩo kĩonekaga nĩ Danieli kĩrathĩtwo kũndũ kũingĩ nĩ tũgũkĩrora. Danieli 7 Danieli 7 verse 25. Ningĩ nĩ akaria ndeto cia gũcambia ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ningĩ nĩ akaria ndeto cia gũcambia ũrĩa wĩ igũrũ mũno na ahinyarie arĩa matĩĩaine na ũrĩa wĩ igũrũ mũno na agerie kũgarũra ciathĩ ona mawatho. Kiugo kĩu rĩ kĩa maheni rĩ, na nĩguo kĩandĩki marũa kĩa maheni rĩ, na no kĩo rũhiũ rũu rwa njora rĩ rwambararĩrio mũrĩithi. Nĩkĩo gĩkĩ kĩna ũthamaki ũyũ ũrarĩrĩrio haha, kana mũthamaki ũyũ ũrarĩrĩrio haha akerwo atĩrĩrĩ, ningĩ nĩ akaria ndeto cia gũcambia ũrĩa wĩ igũrũ mũno na ahinyarie arĩa matĩĩaine na ũrĩa wĩ igũrũ mũno na agerie kũgarũra ciathĩ ona mawatho. Ningĩ andũ acio makaneanwo moko-inĩ make o nginya ihinda rĩmwe rĩa mbere rĩthire na mahinda merĩ ona nuthu ya ihinda. Wanyita? Rĩu rĩ ageragia kũgarũra ciathĩ ona mawatho. Ũguo kĩandĩki kĩu kĩandĩki marũa kĩa maheni rĩ kĩageragia kũgarũra ciathĩ ona mawatho. Rĩu nĩ gũgũikara ihinda rĩmwe mahinda merĩ na nuthu ya ihinda, 3.5 time. Ihinda rĩu rĩathira rĩ, rĩu wakĩra ũũ, ihinda rĩu rĩathira no rĩrĩ nĩ gũgacirithanio. Ihinda rĩu rĩathira gũcirithanio, na thutha wa ũguo acoke atunywo wathani ũcio wake o nginya ũninũkio na wanangĩke ũthirĩre biũ. Nao arĩa matĩĩaine na ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩo makaheo ũthamaki na wathani ona ũnene wa mothamaki mothe ma thĩ, naguo ũthamaki ũcio wao ũtũũre tene na tene. Nao andũ a mabũrũri mothe mamatungatagĩre o makĩmathĩkagĩra. Ũhoro ũcio ũgĩgĩthirĩra hau. Wanyita? Ũguo rĩ kũroneka atĩ ũhoro ũcio wa kũgeria kũgarũra ciathĩ na mahinda rĩ
Ũhoro ũcio gũikara hau nginya 3.5 time ithire mahinda macio. Thutha wa gũgũcirithanio nĩguo rĩu acoke atunywo wathani ũcio. Kĩandĩki kĩu kĩandĩki marũa kĩmenyeke. Rũhiũ rũu rwa Njora nĩguo kĩandĩki kĩu kĩandĩki marũa kĩa maheni. Kiugo kĩu kĩa maheni kĩmenyeke nĩkĩo gĩkĩ. Na kwambie gũcirithanio. Thutha ũcio kiugo kĩu kĩamenyeka rĩ, atunywo wathani tondũ nĩkĩo kĩrathamakaga. Na arĩa matĩine na ũrĩa wĩ igũrũ mũno, arĩa matĩine na ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ arĩa mathĩkagĩra watho wa Mũtũmbi na ũira wa Yahshua. Watho wa Mũtũmbi na ũira nĩguo injiri. Mambĩrĩrie gũtuĩka nĩo marathamaka. Koguo rĩ, kiugo kĩu kana rũhiũ rũu rwa Njora rwabatiĩ gũkorwo rwĩ hau, na andũ othe nĩ mahotirwo nĩ kiugo kĩu. Andũ othe thĩinĩ wa thĩ, othe gũtirĩ ona amwe. A makanitha, mĩthigiti, ciama cia kana mĩtugo ya andũ, othe makĩhotwo nginyagia rĩ, reke tũthome Danieli 7 mũhari wa 21. Na ngĩroragĩra ndonire rũtharĩkĩire arĩa matĩaine na ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Ndonire rũtharĩkĩire arĩa matĩaine na ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Nĩ rũhĩa rwĩhaha, rũhĩa rũu nĩ ũthamaki fulani kana nĩ mũthamaki fulani. Rũgĩtharĩkĩra ũthamaki ũcio igũrũ nĩ ũthamaki wa kiugo kĩa maheni. Nĩ ũthamaki wa maheni, nĩ ũthamaki ũtarĩ wa Mũtũmbi. Na ngĩroragĩra ndonire rũtharĩkĩire arĩa matĩaine na ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ arĩa mamenyagĩra watho na ũira. Na rũkĩmatooria. Ta rũgĩka atĩ? Rũkĩmatooria. Mũndũ arahota kwanjia kuuga atĩ? Arĩa matĩaine na ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ arĩa mamenyagĩra watho na ũira wa Mũtũmbi. Onire rũhĩa rũu, ũthamaki ũcio ũtharĩkĩire ũthamaki wa kiugo kĩa maheni. Gĩtharĩkĩire arĩa matĩaine na ũrĩa wĩ igũrũ mũno, arĩa mamenyagĩra watho na ũira, na rũkĩmatooria. Nĩ mahinda-inĩ rĩrĩ. Tiranyita ũrĩa ũrauga. Atĩ? Njaiga atĩrĩrĩ. Rĩu haha hena rũhĩa rwarĩrĩrio. Na rũhĩa rũu rĩ, rũratharĩkĩra arĩa matĩaine. Matĩaine nĩkĩ? Arĩa matĩaine nĩ kuga matoi kana matoe. Nĩ matĩaine gũtĩa. Arĩa matĩaine. Ĩni, na ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Nĩ arĩa rĩu mabuataga watho? Ĩĩ. Arĩa mabuataga watho wa Mũtũmbi na ũira wa Yahshua. Na rĩu rĩ, rũramatharĩkĩra nĩkĩ? Rũramatharĩkĩra tondũ kĩmanyitĩte nĩma. Nĩo maraninũkio rĩu, andũ arĩa mena ma, andũ arĩa marĩ na ũhoro wa ma. Maraninwo rĩu nĩ mahinda-inĩ. Ndanyita rĩu. Mahinda-inĩ macio nĩmo tũrarĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa Mwathani Yahshua aumire gũkũ thĩ rĩ, agĩcoka riri-inĩ wa ũrĩa atũire naguo mbere ya thĩ ĩtanagĩa. Rĩu ũhoro ndwathiĩ kumagario. Nĩ nginya rĩu atũmwo. Gĩtigwo. Ũhoro wa ma. Ũyũ nĩguo ũhoro wa ũthamaki. Mathiĩ kumagaria rĩ, nĩguo rĩu rĩ, maratharĩkĩrwo nĩ kiugo kĩngĩ kĩa maheni, nĩkĩo rũhĩa rũrũ rũraigua rũkĩarĩrĩrio haha. Nĩwona? Rũhĩa rũu nĩ ũthamaki wĩna kiugo. Kiugo kĩu kĩa maheni rĩ, nĩkĩo kĩretwo rũhiũ rwa Njora. Na nĩkĩo kĩrĩa kĩandĩki maheni. Kĩandĩki marũa kĩa maheni. Kiugo kĩu nĩguo gĩatharĩkĩra aya mekwathĩkagĩra watho wa Mũtũmbi. Na kĩamatoria. Ĩni. Rĩu andũ othe magĩtorio. Rĩu nĩgetha magĩtiga rĩu kũrũmĩrĩra watho. Tiga kũrũmĩrĩra watho na ũira. Maũndũ marĩ merĩ. Na hau noho atũmwo maroragĩrwo. Moragagwo andũ arĩkũ? Andũ aya. Andũ aya nĩo makoragwo makĩũragwo. Ta rĩu Johana ũyũ wa kũguũrĩrio mũhari wa 9. Nĩkĩ gĩatũmĩte akorwo gĩthama-inĩ Patimo? Gĩthama-inĩ aikio kũu. Hĩndĩ ĩyo manyariragwo andũ arĩa matigĩrĩtwo, arĩa matigarĩrĩire makĩaria ũhoro.
wa watho na ũira. Maũndũ merĩ manyariraga nĩ ũndũ wa maũndũ macio merĩ. Atĩrĩrĩ, niĩ Johana mũrũ wa ithe wanyu na mũgwatanĩri na inyuĩ mĩnyamaro na ũthamaki na ũkirĩrĩria ĩrĩa ĩna Yashua, ndakorirwo gĩthama-inĩ kĩrĩa gĩtagwo Patimo nĩ ũndũ wa ũhoro wa Ngai na ũira wa Yashua. Ũguo nĩkĩ gĩatũmĩte aikio gĩthama-inĩ Patimo? Tondũ aikĩtio getha akue. Na nĩ thutha wa gũkorwo aikĩtio maguta-inĩ akĩrugwo na maguta. Maguta akageria kũrugwo akarega gũkua. Yani akarugwo nyũngũ-inĩ ya maguta akarega gũkua, makĩona mũndũ ũyũ ni kitu gani. Ithe makĩmũikia gĩthama-inĩ gĩkĩ getha akuĩre nakũu. No rĩu e hau atwarĩtwo hau nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa ũhoro wa Ngai. Ũhoro wa Ngai nĩguo watho na ũira wa Yashua. Koguo maũndũ merĩ, ũhoro wa Ngai na ũira wa Yashua nĩguo makoragwo makĩnyariirĩrwo. Rĩu andũ arĩa matigarĩrĩte arĩa mamenyagĩra maũndũ maya rĩ, nĩo matharĩkĩirwo nĩ kiugo nĩ rũhĩa rũrũ tũrathoma rĩ, rwa maheni rĩu. Verse 21. Verse 21 ĩkiuga rĩrĩ, na ngĩroragĩra ndonire rũtharĩkĩire arĩa matĩaine na ũrĩa wĩ igũrũ mũno na rũkĩmatooria. Ũguo nĩ matorithio o nginya rĩrĩa ũrĩa ũtũire ho kuma tene okire. Ũrĩa ũtũire ho kuma tene rĩ, nĩ kiugo kĩa Mũtũmbi nĩkĩo ũrĩa ũtũire ho kuma tene. Nĩkĩo rĩu andũ metaga Yashua. Ona nĩ kiugo kĩa Mũtũmbi kana ũhoro wa Mũtũmbi ũgĩcoka rĩ, nĩho harerwo o nginya rĩrĩa ũrĩa ũtũire ho okire. Rĩu ũrĩa ũtũire ho ndakwĩra nĩ kiugo kĩa Mũtũmbi, nake ũrĩa igũrũ mũno rĩ, nĩwe the most high. Ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩ nĩ Mũtũmbi. Nona nĩwe ithe wa kiugo. O nginya rĩrĩa ũrĩa ũtũire ho kuma tene okire, agĩtuĩra arĩa matĩaine na ũrĩa wĩ igũrũ mũno ituĩro rĩa kĩhoto, na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ acio matĩaine nake makĩgwatĩra ũthamaki ũcio ũtuĩke wao. Wanyita makĩgwatĩra ũthamaki ũcio ũtuĩke wao. Ũguo rĩ, kiugo gĩkĩ gĩokire kĩa maheni rĩ, rũhiũ rũu rwa njora rwa maheni noguo rwakoragwo rũkĩario handũ hangĩ tũgũthoma thĩinĩ wa Mika. Nĩ ũrathi wakoragwo ũkĩheanwo gũgathiĩ ũguo gwathire, tondũ already nĩ gũthiĩte ũguo. Ti gweterera twetereire gũke gũthiĩ ũguo. Nĩ gũthiĩte already. Tũthome Mika 4. Mika 4 mbere wa ibuku gani? Mũthĩ nĩ ndĩraguũrĩria maandĩko. Mũndũ Mũthomi nĩ orire ũmũthĩ. Mũthĩ mũthomi nĩ acũngire. Mũthĩ nĩ orire. Tũthome Mika 5 twambie 1. Ona ningĩ rĩu nĩ hĩndĩ ya kwĩyũngania ũtuĩke mbũtũ cia ita, we mwarĩ wa mbũtũ cia ita. We mwarĩ wa mbũtũ cia ita nĩ atũrigicĩirie atũhũre. We mwarĩ wa mbũtũ cia ita nĩ atũrigicĩirie atũhũre. Nĩ kũringa mekũringa mũcii wa Isiraeli rũthĩa na rũthanju. Nĩ kũringa mekũringa mũciri wa Isiraeli rũthĩa na rũthanju. Mũciri wa Isiraeli rĩ, nĩ kiugo kĩa Mũtũmbi, no kĩo gĩgwĩtagwo mũrĩithi. Nona no kiugo kĩa Mũtũmbi nĩkĩo mũciri wa Isiraeli.
tondũ nĩkĩo kĩmaciragĩrĩra, nĩkĩo gĩaciragĩrĩra Isiraeli. Ta rĩu hĩndĩ ya Balamu rĩ, Isiraeli nĩmathiĩte kũrumwo, no tondũ wa gũkorwo mamenyereire kiugo kĩa Mũtũmbi rĩ, matiahotaga kũrumĩka. Nĩkĩo mũciri wa Isiraeli. No hĩndĩ ĩrĩa mathire kiugo kĩu magĩthenga thĩinĩ wakĩo, magĩkĩagarara rĩ, makuire, rĩu makĩhota kũrumĩka. No rĩrĩa rĩothe mamenyererete kiugo kĩu kĩa Mũtũmbi matiahotekaga kũrumĩka. Nginya rĩrĩa mahenereirio magĩthenga he kiugo kĩu makĩhũrwo. Rĩu ĩ, nĩkĩo kĩrerwo mũciri wa Isiraeli. Ũkaigua akĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ kũringa mekũringa mũciri wa Isiraeli rũthĩa na rũthanju. Koguo mũciri wa Isiraeli noigua nĩ araringo, na mũciri wa Isiraeli nĩ ũhoro wa ma kana nĩkĩo kiugo kĩa ma. Nĩkĩo kĩaringo rũthĩa na rũthanju. Rĩu rũthĩa rũrũ ũraigua rĩ, rũthanju rũrũ rĩ, rũthĩa rũrũ na rũthanju rĩ, noguo rũhiũ rũrũ rwa njora rũrĩa tũthomire thĩinĩ wa Zekaria 13:7, rũrũ rũraringa mũrĩithi. Na noguo thĩinĩ wa Jeremia 8:8 kĩandĩki kĩrĩa kĩandĩki marũ. No rĩrĩ, nĩ atũrĩcĩirie nĩ kũringa mekũringa mũciri wa Isiraeli rũthĩa na rũthanju. Na iringa rĩu rĩa mũciri wa Isiraeli kũringo rĩ, nĩho ũhoro wa maheni wambia gũthamakĩra. Atĩ nĩ mũrerĩtwo rũthĩa rũrũ na rũthanju rĩ, rũraringa mũciri wa Isiraeli rĩ, noguo nĩ mũrerĩtwo nĩ ũru kũrĩa ngũrũwe. No rĩu no mehoere, nona ũngĩtherithia no ũrĩe tiga ũguo kĩ. Ũngĩkorwo wĩ mũhũtu mũno rĩ, no ũrĩe ngamĩra, no ũrĩe angĩkorwo hatarĩ kĩndũ kĩngĩ gĩa kũrĩa. Hatarĩ kĩndũ kĩngĩ gĩa kũrĩa, ũcio nĩ ũmaramari. Ũcio nĩ ũmaramari. Kĩu nĩ kiugo gĩokire gĩa kwagararithia andũ ũhoro wa ma. Kũruga kana kwaga kũruga no ũndũ, andũ maikare meihĩĩ. Tondũ ũruge kana wage kũruga tondũ no ũndũ ũmwe, koguo ũrĩa ũtarugĩte rĩaga kũruga rĩ, akorwo no ũndũ ũmwe no ũrĩa, na mau nĩ maheni. Mũndũ ũrugĩte rĩ, na ũngĩ ũtarugĩte rĩ, hena tofauti nene mũno, ti ũndũ ũmwe. Ũyũ akĩrĩ mwĩkĩre harama, ũyũ ti mwĩkĩre, ũngĩcoka kuga atĩ nĩ ũndũ ũmwe atĩ nona we wĩ wa maheni. Rĩu kwanja ũkagara rĩathani rĩa kenda rĩrĩa riugĩte ndũkanahena. Rĩu kiugo kĩu gĩoka kĩaragia mĩario ya mĩthemba ta ĩyo ya kũnyenya Mũtũmbi, tondũ ũkiuga ũguo ũkoragwo ũkĩnyenya Mũtũmbi. Mũthenya wa Thabatũ no ũrĩa mũndũ angĩamũra, wanyita, nĩ kũnyenya Mũtũmbi na nĩ gũcambia ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Rĩu ũguo nĩguo gwathire ũhoro wa maheni ũkĩhanda thĩinĩ wa thĩ, na kanitha ciothe na mĩthigiti na andũ othe thĩinĩ wa thĩ magĩtorio nĩ rũhiũ rwa njora. Noguo rũkoragwo rũkĩario thĩinĩ wa Ezekieli 21. Ezekiel 21 verse wambĩrĩrie 18. Nayo ndũmĩrĩri ya Yawe ĩkĩnginyĩra ngĩĩrwo atĩrĩ, ona ningĩ atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, wĩkurure njĩra igĩrĩ, nĩgetha rũhiũ rwa njora rwa mũthamaki wa Babyloni rũgacigera. Njĩra cigana? Rũhiũ rwa mũthamaki wa Babyloni nĩ kiugo gĩa ũthamaki wa Babyloni, ũthamaki wa kĩhikanio, rũgacigera. Nĩcio cierĩ ikauma bũrũri ũmwe, na o hau mahokanĩrĩrio wĩkĩre rũkurure kuonania harĩa njĩra ĩkũgera ĩrorete itũũra-inĩ. Ningĩ wĩtemere njĩra ya kũgerwo nĩ rũhiũ rũrĩa rũgũthiĩ rũrorete Raba, itũũra rĩa ciana cia Amoni, kũu nĩ Gũithĩramu. Ona ĩngĩ ya kũgererwo nĩruo kũgĩthiĩ bũrũri wa Juda ũrorete Jerusalem, itũũra rĩrĩa rĩirigĩtwo.
Anyita koguo njĩra icio rĩ, mwe yathi Jerusalem ĩrĩa ĩngĩ yathi kwa bũrũri wa Raba kwa ciana cia Amoni. Kĩu nĩ kiugo kĩrĩa gĩathire gĩkora Ithiramu, nĩkĩo Ũithiramu. Na kiugo kĩrĩa gĩathire gĩkora Jerusalem nĩ Israeli, kĩa kũmathamakĩra kĩa maheni. Rĩu ĩ, maũndũ macio magĩtuĩka megũikara ũguo, tondũ kĩrĩa gĩakorire bũrũri wa ciana cia Amoni rĩ, kĩu kĩamakorire kũu gĩthiaga kũrega, gĩathire gĩkĩaria ũhoro wa watho, na ti watho wothe, nĩ watho kĩonje, tondũ ũmwe nĩ maretĩkĩra ũngĩ makarega, magathura watho ũcio, maũndũ marĩa mangĩenda gwathĩkĩra marĩa na marĩa matarenda magatiga. Ũguo kĩu na gĩkĩrega ũhoro wa ũira wa Mũtũmbi. Nakĩo kĩrĩa kĩngĩ gĩathire bũrũri wa Jerusalemu, kĩu nakĩo gĩathire kũrega ũhoro wa watho, kĩgĩtĩkĩra ũhoro wa ũira. Kũhĩtũka watho nĩ wathira, na nĩ tũma gĩkĩretĩkia watho, na watho wokire na Musa, rĩu twĩ thĩinĩ wa ũhoro ũngĩ wa ũira peke yake. Thaa ici no gwĩtĩkia, na ndũrabatara ciĩko, ũrabatara wĩtĩkie na ngoro yaku, ũcoke umbĩre na kanua atĩ Jesũ nĩ akuire na akĩriũka, na Ngai akĩmũruta kuo na ũndũ wa hinya wake, rĩu atĩ nĩ ũkahonoka. Ũnona he? Nĩ ũkahonoka. Ũngĩka ũguo nĩ ũkahonoka, kana nĩ wahonoka. Rĩu rĩ, maũndũ macio magoka maingĩ ũguo na andũ magaikara namo kũgĩikara ũguo mahinda macio. Rĩu ĩ, ciugo ici igĩrĩ rĩ, nĩcio kĩrĩa kĩandĩki marũa, na nĩguo rũthanju rũrĩa rũracomorwo mũrĩithi wa Israeli, rũracomorerwo mũrĩithi, nĩguo rũhiũ rũu rwa njora rũracomorerwo mũrĩithi, na noruo rũthanju kana rũthĩa rũrĩa mũciri wa Isiraeli araringo naruo. Na noruo na ũhoro ũcio noguo atĩ ndonire rũthĩa rũu rũtarĩkĩire arĩa mataine na ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Nowe ũcio ũrari thĩinĩ wa Danieli akĩgeria kũgarũra ciathĩ na mahinda, ciathĩ na mawatho. Rĩu kũgĩikara ũguo, rĩu ũhoro ũcio ndwakĩaragio na gũkũ andũ maugaga Old Testament. Nwanga tũtũrũma Old Testament, reka tũke New Testament tuge acuoka rĩ, kana nĩ aragia kana nĩ gũgũthiĩ ũguo. Nĩ onanagia ũndũ ta ũcio. Twambe tũthome rĩrĩ. Injili ya Johana. Ikũmi na igĩrĩ. Ikũmi na igĩrĩ, mũhari wa Gatebai. Nake Yashua agĩkĩmera atĩrĩ, ũtheri nĩ ũtigĩirie ihinda inyinyi rĩa gũikara na inyuĩ. Ũtheri nĩ ũhoro wa Mũtũmbi, nĩ ũhoro wa ma, nĩguo watho na ũira. Ũtheri nĩ ũtigĩirie ihinda inini rĩa gũikara na inyuĩ. Koguo ũhoro wa ma nĩ ũtigĩirie ihinda inini rĩa gũikara na inyuĩ, nĩguo ameraga. Gendai rĩu mũrĩ ona ũtheri, mũtikae gũkinyĩrĩrwo nĩ nduma rĩ, nĩguo kiugo kĩu kĩa maheni, na nĩkĩo rũhiũ rũu rwa njora rwa maheni, nĩguo njĩra icio igĩrĩ, nĩguo rũhĩa rũrĩa rũkũmatharĩkĩire kana rũkũmatharĩkĩra. Na wanyita, nĩguo amera mũtikae gũkinyĩrwo nĩ nduma. Nduma ĩno nĩyo rũthĩa rũu kana rũthanju rũu rũkũringa mũrĩithi wa Isiraeli, ũrĩa ũrathiĩ na nduma ndoĩ kũrĩa arorete. Rĩu mũkĩrĩ ona ũtheri rĩ, mũwĩhoke nĩguo mũtuĩke ciana cia ũtheri. Ũtheri nĩ ũhoro wa ma, koguo nĩ ũranagia nduma nĩ ĩroka. Tuone nduma ĩyo ĩgũka atĩ. Injili ya Johana 14.
Johana 14 verse 30. Injili ya Johana 14 verse 30. Ndigũcoka kwaria ũhoro mũingĩ na inyuĩ, tondũ mũnene wa gũkũ thĩ nĩ egũka. Nĩ acio ũramera. Ndigũcoka kwaria ũhoro mũingĩ na inyuĩ, tondũ mũnene wa gũkũ thĩ nĩ egũka. Nake rĩ, ndarĩ na ũndũ angĩona thĩinĩ wakwa. Ũguo nĩ onania mũnene wa gũkũ thĩ nĩ aroka. Ũyũ mũnene wa gũkũ thĩ nĩwe nduma ĩno ĩgũka. Nĩ ũkũrehe nduma ĩno. Nĩ ũkũrehe kiugo kĩu kĩa maheni. Nĩ egũka. Nake rĩ, ndarĩ na ũndũ angĩona thĩinĩ wakwa. No rĩrĩ, kũgũtuĩka ũguo nĩgetha kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ kĩmenye nĩ nyenda ithe witũ, na kĩmenye atĩ o ta ũrĩa ithe witũ anjathire noguo ngwĩka. Ũkĩrai tũthiĩ. Twandĩkĩtwo. Kĩmera ũkĩrai tũthiĩ atĩ. Tũthiĩ. Nĩ ũcio aria rĩ, amerie ndigũcoka. Tondũ nĩ arona ũgwati ũrĩa ũroka, eraga atũmwo ake. Nĩ arona nduma ĩrĩa ĩroka, nĩ arona inyuĩ a mbere mũgũthingithanio. Ndacoka riri-inĩ wakwa. Ndamũtiga mũkera noro, mũgũthingithanio. Ndigũcoka kwaria ũhoro mũingĩ na inyuĩ, tondũ mũnene wa gũkũ thĩ nĩ egũka. Nake rĩ, ndarĩ na ũndũ angĩona thĩinĩ wakwa. No rĩrĩ, kũgatuĩka ũguo nĩgetha kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ kĩmenye nĩ nyenda ithe witũ, na kĩmenye atĩ, tigĩtĩkie. Kũgoka nduma ĩyo agetha ndũru mamenye, ti metĩkie. Nduma ĩyo ĩroka nĩ ũhoro wa gwĩtĩkia gũtheri, gwĩtĩkia gũtarĩ na ciĩko. Nona? Gũgatuĩka ũguo agetha kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ kĩmenye. After ũndũ ũcio gũthira, kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ kĩmenye atĩ o ũrĩa ithe witũ anjathĩte noguo ngwĩka. Andũ nĩ makamenya ũguo. Kĩmera ũkĩrai tũthiĩ. Kwenda kwaria rĩngĩ ũhoro ũcio awarithia akĩigua he. Nĩ ũkenera ũrĩa gũgũthiĩ. Ũkĩrai tũthiĩ. Tindaga ngĩmwĩra na mũtiranyita. Nĩ mũtiranyita. Ũguo rĩ, nĩ onania mũnene wa gũkũ thĩ nĩ egũka. Kĩarĩkia gũthiĩ. Na rĩu ĩ, aroka atĩa? Thĩinĩ wa ngerekano aragia rĩ, ngerekano ĩ thĩinĩ wa Mathayo 13. Mathayo 13. Mathayo 13 nĩ aheanire ũhoro wa ngerekano. Akiuga ũũ. Mathayo 13 verse 24. Nake akĩmahe ũhoro na ngerekano ĩngĩ akĩmera atĩrĩ, ũthamaki wa igũrũ nĩ wa kũhananio na mũndũ ũrĩa wahandire mbeũ njega mũgũnda wake. Na rĩrĩa andũ marĩ toro, he mũndũ wahanda mbeũ njega mũgũnda wake. Na rĩrĩa andũ marĩ toro, thũ yake ĩgĩũka ĩkĩhanda itindĩ o narĩo. Nayo thũ yake ĩgĩũka, nayo ĩgĩũka ĩkĩhanda itindĩ rĩrĩa andũ marĩ toro. Koguo ũndũ ũcio ũgĩka andũ matianyitithanagia nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, kana itindĩ nĩ rĩrahandwo. Thũ yake ĩgĩũka ĩkĩhanda itindĩ o narĩo hamwe na ngano ĩgĩthiĩra. Na rĩrĩa ngũha ciamerire igĩciara rĩ, hĩndĩ ĩyo itindĩ narĩo rĩkĩoneka. Rĩrĩa ciamerire ikĩoneka itindĩ. Na rĩrĩa ngũha ciamerire igĩciara rĩ, hĩndĩ ĩyo itindĩ narĩo rĩkĩoneka. Na ngombo cia mwene mũciĩ igĩũka ikĩmũũria atĩrĩ, mũthuri ũyũ, githĩ ndwahandire mbeũ njega mũgũnda waku? Kaĩ itindĩ rĩkiumire kũ? Nake akĩmera, nĩ mũndũ ũrĩ atĩ, nĩ mũndũ atĩ no, nĩ mũndũ ũrĩ ũthũ na niĩ wĩkire atĩa ũguo. Nacio ngombo ikĩmũũria atĩrĩ, nĩ ũkwenda tũthiĩ
tukamunye turicokererie hamwe no we akiuga aca ni undu hihi riria mukumunya itindie mwari munyaniria na ngano uguo uria uhandire mbeu njega ri ahandire ngano uria woka kuhanda mbeu njuru ri ahanda itindie mugunda ucio ciakura ni cionekarira ciamera makenda gukura mero no tigai cikuranire ni undu ni ukora tukari munye turicokaniririe hamwe no we akiuga aca ni undu hihi riria mukumunya itindie mwari munyaniria na ngano rekei ikuranire hamwe o cieri nginya hindi ya magetha hindi ya magetha koguo ni mwisho wa nyakati ona hindi iyo ya magetha ri ni ngera agethi koguo ni agethi magatuma moke kugetha abai mumunye itindie muricokaniririe hamwe mumunye koguo makero abai mumunye itindie mucokaniririe hamwe murioha itia cia gucino no mucokererie ngano ikumbi riako akimahe uhoro na ngerekano akimera atiri uthamaki wa iguru uhanaine riu verse 31 uguo ri hau aheana uhoro na ngerekano uyu uhandire mbeu mahoro macio mothe amaririe uhoro ucio amaririe hau ri awari na ngerekano verse 34 ikauga riri Yashua nierire kirindi maundu macio mothe na ngerekano na ndaigana kumera undu ona umwe hatari ngerekano koguo ciari ngerekano agerekanagia niguo ciugo iria cia munabii ihingio riria oigire atiri ngutumura kanua gakwa njarie na ngerekano njiturure maundu maria matuire mari mahithe gwata riria thi yombirwo uguo gutire maundu ona umwe wothamaki wa mutumbi gaturume atawaririe riria ari guku thi gutire no umwe atari no maundu mothe amaririe na ngerekano gutire no umwe ataitururire ngutumura kanua gakwa njarie na ngerekano njiturure maundu maria mothe matuire mari mahithe gwata riria thi yombirwo koguo maundu macio ni maundu mahithe maya aratutaririe hindi yo agitigana na kirindi agithia agitonya nyumba nao aruto ake magiuka kuri we makimwira atiri tutaririe ngerekano iyo ya itindie ria mugunda nake akimacokeria akimera atiri uria uhandaga mbeu iria njega niwe muru wa mundu mbeu ria ahandire muru wa mundu ni uhoro wa mutumbi niguo watho naguo mugunda ni guku thi mugunda ni guku thi nacio mbeu icio njega nicio ciana iria cia uthamaki koguo ri kiu mbeu iyo njega kana ucio wahanda mbeu ria njega injiri iria ya mari nio iratue ciana icio nicio ciana iria cia uthamaki nario itindie nirio ciana cia uria muru nayo thu iria yari handire niyo mucukani thu ino ithitio saitani haria yacio kugaga injiri ya Johana 14 hareugire munene wa guku thi ni aroka niyo mucukani nayo hindi ya magetha niyo ithiriro ria mahinda maya umethe-ini wa mahinda fulani ithiriro ria mahinda maya ni hindi ya magetha nao agethi niyo araika niyo arekio niyo metagwo araika ni undu ucio ri o ta uria itindie ri gucokanirio ricino na mwaki uguo no taguo kugeko ithiriro-ini ria mahinda maya ithiriro-ini na neho turi uguo no taguo kugeko ithiriro-ini ria mahinda maya uguo noguo niguo undu uria tureka muru wa mundu ni akarekia araika ake nao ni magacokaniria maundu koguo giki goka gucokanirio gita itindie ri ni maundu magacokaniria maundu mothe maria mahingithagia andu temeka ate mahingithagia andu eni wakora wathiite kuhonoka we ni muoyo uthiite gucaria no gakora waheo kirera kitanu ukahingithio ona andu aria mekaga uru moimio kuria athanaga
maumie kuria athanaga mamaikie icua-inĩ rĩrĩa inene rĩa mwaki, kũu nĩkuo gũkagĩa kĩrĩro na kũharagania magego. Hĩndĩ ĩyo nĩyo arĩa athingu makara o ta riũa kũrĩa ithe wao athanaga. Ũrĩa wĩna matũ ma kũigua nĩ akĩigue. Nĩona? Rĩu nĩonania haha kwĩ itindiĩ rĩkũhandwo, na nĩyo mbeũ ĩrĩa njũru kana njiri njũru hĩtanu, na nĩyo nduma icio kuonekaga. Rĩu no mũico wa mahinda na nĩho tũrĩ, nĩguo akarekia rekio nĩ messenger, na nĩguo wĩra ũrĩa tũraruta tũke gũthathaũrania kana na thawa getha thawani ĩcokanĩrĩrio. Thawani kana itindiĩ nĩ maũndũ marĩa mahĩngithana na nĩyo injiri ĩyo njũru ĩtũmaga andũ nĩ mũtũmbi we gũthiaga we nĩ Ngai wendaga kũhoya, no wakinya kanitha ũkaheo kĩrĩra kĩũru. Nĩ Ngai wendaga kũhoya, no wathiĩ mũthigiti ũkaheo kĩrĩra kĩũru. Kĩrĩra kĩũru kũbabanwanĩcio na kuonanio ti kĩama. Hau nĩho tũrĩ na ti mũtũmbi wagĩtũmanĩte. Ũguo ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũratuonia yacio nĩonanagia nĩguo gũthiĩ ũguo. Na itindiĩ kũhandwo nĩyo nduma ĩrĩa ekuga nĩ ĩroka. Tuthome hangĩ. Injiri ya Johana, tondũ menye nduma ĩno ĩgũka. Rĩu Saitani rĩ ekũhũthĩra o mũndũ kana andũ kũhandithia injiri yake njũru. Oguo no taguo nake mũtũmbi ahũthagĩra o andũ, na ahũthĩrĩte o andũ kana mũndũ wa kũrehe injiri yake kana ya ma. Verse 17, Yashua nĩararia konanie ũũ. Nake Yashua akĩra arutwo ake atĩrĩ, Luka 17 verse 1. 17, chapter 17 verse 1. Nake Yashua akĩra arutwo ake atĩrĩ, gũtirĩ hingo maũndũ marĩa mahĩngithanagia matagoka. Uga injiri ya Johana na ũrathoma Luka. Ndauga Luka, ndauga injiri ya Johana. Nĩ Luka 17 ĩmwe. Luka 17 verse 1. Nake Yashua akĩra arutwo ake atĩrĩ, gũtirĩ hingo maũndũ marĩa mahĩngithanagia matagoka. Gũtirĩ hingo matageka atĩ matagoka. Na eraga arutwo ake. Koguo marĩ no nginya moke. No mũndũ atĩ no mũndũ ũrĩa ũngĩtũma moke kaĩ arĩ na haroi. Wega wake no akaharũkio ihiga rĩa gĩthĩi. Wega wake no aharũkio ihiga rĩa gĩthĩi ngingo na aikio iria-inĩ gũkĩra atĩ ahĩngithie kamwe ga tũtũ. Akĩmera, wĩmenyagĩrĩrei inyuĩ ene. Kamwe. Ũguo Yashua kĩaria aronania rĩ, maũndũ macio ma kũhĩngithania magoka na mũndũ. Magoka na mũndũ. Koguo Saitani kana nduma gũtonya rĩ, nĩ mũndũ ũreka atĩ ũrarehe kĩrĩra kĩu kĩhĩtanu. Thĩinĩ wa injiri ya Johana 5 verse 43. Nĩguo Yashua rĩngĩ akĩmera, njũkĩte na rĩtwa rĩa wa, kĩokĩte na rĩtwa rĩa ithe, na mũtikũnjĩtĩkĩra. Angĩgoka ũngĩ na rĩtwa rĩake mwene, ũcio nĩ mũkamwĩtĩkĩra. Ũguo Yashua nĩaroneka he mũndũ atagetĩkĩra mũndũ ũcio goka ũngĩ. Aronania kĩrĩa kĩaria aronania andũ othe nĩ makamwĩtĩkĩra. Ũguo rĩ,
Uyo guka na ritwa riake we mwene ni acio no ni naroka ungi na ritwa riake we mwene no cio no mukamwitikira keinde mwiri na nima niguo gwathire tondu ni okire riu ucio wokire akirehe injiri iyo ri niguo rutani uria waragia kinyume na watho wa Mutumbi na uira wa Yashua. Yashua akaiga mutikanetane mababa ma kiroho thiini wa Mathayo 23 muhari wa 9 akauga mutikanete mundu guku thi ithe wanyu ni uko ithe wanyu ni umwe oria we iguru. Mathayo 23 verse 9 ikauga uu ningi mutikanete mundu ona umwe ithe wanyu guku thi ni gukorwo umwe niwe ithe wanyu oria we iguru. Ningi mutikanete atongoria ni gukorwo umwe niwe mutongoria wanyu niwe Mesia. Nwanyita uguo ri uguo niguo uhoro wa mohana mutikanete mundu no umwe ithe wanyu guku thi no hagoka riu ungi na ritwa riake ithe ucio uguo araria ndende ithe wao akorwo niwe Yashua his father baba wao no muciari wa kiugo no muciari wa ucio rario wa uhoro wa ma koguo gutikana kuigana na mababa mangi no hoka ungi na ritwa riake ke mwene ri hakage na uhoro ucio wa gwitana mababa ma kiro na thiini wa Korintho wa mbere hau ni tukuonera undu ucio urambiriria ro hau 4 muhari wa 15 1 Corinthians chapter 4 verse 15 ni undu ri ona mungikorwo muri na andu aingi ta 10,000 akumutwara mukinye hari Mesia maithe ri mutikire namo maingi amu nie ndatwikire ithe wanyu ndi thiini wa Yashua ni uria ndamuhunjirie uhoro uria mwega. Uguo ri ako atwikire ithe wao ri ni undu wa uhoro ucio mahunjirie mwega ri nona aria makamukagira uhoro ucio mari mwitaga atia ucio ithe wao au ni uhoro wa spiritual father mambiririe ona andu aria metagwo ma spiritual father metagwo mathomaga hau mundu arutaga hau uguo akambia gwitaga ati uguo ri kiugo giki ri na ingi nyingi ri no uyu uraria ibuku riri ria Korintho mwandiki wario ri marua mandikagirwo andu a Korintho ri hau niho uhoro wambiriria wa maundu maria maikithanagia na hau niho ucio niwe warehe mwandiki ibuku ria Korintho injiri iria ina itindie iria iri itindie thiini wa mugo na oka na akora atumo aya angi megutigitwo ni mwathani Yashua na othe mamwitike ni tondu Yashua ni ugire hari thiini wa injiri ya Johana 5 verse 43 njukite na ritwa riawa na mutigana kunjitikira ungi ni agoka na ritwa riake ke mwene no ucio mukamwitike koguo ucio ndakahota kuregeka. Uguo no turarie ibuku riri mwandiki ibuku riri ri ria Korintho ri ucio niwe wetikirika kinya ni atomo aya na thiini wa Daniel ni gukuonekete ati ni ndonire ruhia ru Daniel 7 verse 21 ni ndonire ruhia ru rutharikiire andu aria mateine na uria uri iguru muno na kimatoria hiwi ngirikia njuge riri uguo niguo guikaria na niguo kiugo giki giokire kihandite na injiri icio igikara uguo no na atumo ni merite uhoro wa ithunguthia riao thiini wa Luka 22 Luka 22 tuigue uhoro wa
Luka 22 verse 31. Yashua nĩ arĩtio akauga ũũ. Simeoni atĩrĩ, Saitani nĩahoete atĩ aheo inyuĩ. Atĩ ũũ? Aheo inyuĩ. Saitani nĩahoete atĩ aheo inyuĩ, amũthũngũthie o ta ũrĩa inyuĩ no nĩ atũmwo aya. O amũthũngũthie inyuĩ na mbere na Simeoni Petero. Simeoni. Saitani nĩahoete atĩ aheo inyuĩ, amũthũngũthie o ta ũrĩa ngano ĩthũngũthagio. No rĩrĩ, no niĩ nĩngũhoeire nĩgetha gwĩtĩkia gwaku gũtikanathire, nawe warĩkia kũgarũrũka ũcoke ũmagĩrĩrie ariũ a ithe witũ. Ũguo nĩ onanagia hena ithũngũthie. Saitani ahoete rũtha mathũngũ. Na thĩinĩ wa Injili ya Johana 14 verse 30, Yashua nĩaugire mũnene wa gũkũ thĩ nĩagũ. Na nĩyo nduma ĩrĩa yokire Injili. Ĩyo na ĩgĩũka na ĩgĩtũma atũmwo makĩthiĩ na mbere na kũmĩaria oro nao. Na gũgĩikara ũguo, gũikara 3.5 time. Rĩu 3.5 time yathira nĩho tũrĩ, na nĩyo ĩrathiraga mahinda-inĩ marĩa tũtaraga mahinda-inĩ ma 2020 tũrĩaria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ũguo thĩinĩ wa Danieli 7 verse 25. Ningĩ nĩakaria ndeto cia gũcambia ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, na ahinyarie arĩa matĩine na ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, na agerie kũgarũra ciathĩ na mawatho. Ningĩ andũ acio makaneanwo moko-inĩ make o nginya ihinda rĩmwe rĩa mbere rĩthire, na mahinda merĩ ona nuthu ya ihinda. Mahinda macio mathira mathira nĩ hĩndĩ tũgotonyete haha tũrĩ rĩu. No rĩrĩ nĩ gũgacirithanio nĩho tũrĩ. Gũcirithanio ũhoro ũracirithanio mahinda-inĩ maya tũrĩ. No rĩrĩ nĩ gũgacirithanio. Nĩkĩ gĩtũmaga mwĩke ũguo? Atũmwo mekirĩtwo nĩ acio maigage ũũ na matigire ũũ. Atũmwo nĩ kwarathĩtwo ũũ. Nĩkĩ gĩtũmaga andũ mage gũtĩa watho wa Mũtũmbi? Mũrĩaga ngũrwe nĩkĩ? Why? Na Mũtũmbi nĩaregete. Nona? Mwĩtĩkagia nĩkĩ tondũ hamũmenye Ngai na mũmenye mũrũwe. Nona? Mwaga kũhurũka thabatũ nĩkĩ? Na Mũtũmbi nĩathanire. Nona? Thabatũ cia Mũtũmbi mũciaga kũmenyerera nĩkĩ? Rĩu nĩ gũgacirithanio. Nĩho tũrĩ. No rĩrĩ nĩ gũgacirithanio na thutha wa ũguo acoke atunyũkio wathani ũcio wake. Injili ya maheni imenyeke. Yarĩkia kũmenyeka atunyũkio wathani ũcio wake tondũ nĩwe arathamakĩte. Na makanitha na mĩthigiti. O nginya ũninũkio na wanangĩke biũ, ũthirĩre biũ. Ici kanitha kwĩndĩ keroragĩro, maya ma nyũmba no maka ithĩrio ngũkũ. Hĩndĩ ĩrĩa andũ makamenya ũhoro wa makanitha na mĩthigiti, no ikahingo ĩrai mũhunjia wanyu agũre nduthi indo cia ciana cia Ngai ekũrĩa rĩngĩ. Nona hĩndĩ ĩrĩa andũ makamenya ũhoro wa ti rĩrĩa andũ magetĩkia ũhoro wa ma, rĩrĩa andũ makamenya, na nĩho tũrĩ, nĩgetha andũ mamenye ũhoro wa ma nĩ watho wa Mũtũmbi na ũira wa Yashua. Rĩu thutha wa ũguo acoke atunyũkio wathani ũcio wake o nginya ũninũkio biũ wanangĩka ũthirĩre biũ. Nao arĩa matĩaine na ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩo makaheo ũthamaki na wathani ona ũnene wa mothamaki mothe ma thĩ. Naguo ũthamaki ũcio wao ũtũũre tene na tene. Nao andũ a mabũrũri mothe mamatungatagĩre makĩmathĩkagĩra. Twĩ hamwe? Rĩu ũguo nĩguo gwathire na ũguo nĩguo gwaikarire. Nona? Rĩu gũkĩgĩa ũrutani ũcio mũũru nĩguo njũĩ igĩrĩ. Ndĩcĩte njũĩ. Gũkĩgĩa na njũĩ igĩrĩ ciumĩte mũtitũ ũmwe. Nona? Kiuma kũndũ kũmwe maũrutani macio merĩ nĩmo njũĩ icio igĩrĩ. Na gatĩna ndĩmwĩre igatuĩka njũĩ nyingĩ ciathiaga mawĩtĩkio makĩingĩha hanini ũguo. No marigĩrĩrio citagĩrĩra hamwe. Nona? Ciothe ikerekeria andũ jehanamu. Maũrutani macio. Rĩu rĩ, tũgagĩcoka harĩ agetha hakero rĩu revival ĩgagĩũka
ya gucokia watho wa Mutumbi na Guira na niguo kuguranirio kwa mũrũ wa mũndũ rĩa ngano na thawani irathathaũrani kũu nĩkuo kũguranirio kwa mũrũ wa mũndũ. Niĩ njuge nĩ thayũ nginyagia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩtereta na tũkĩgeria na tũkũgeria rĩu na tũkĩmenya na tũkĩmenyithania mũndũ ũhoro wa mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0742 044 430 0742 044 430. Ũngĩkorwo na kĩũria njũrie hau na no ũhũrĩre thimũ kana ũkĩndũmĩre SMS. Nĩtũkarĩkia tũkaria ũkaigua tũkiuga ya Shua, ũkaigua tũkiuga yawe. Mũndũ akarigwo na tũgũthoma Bibilia akarigwo atĩrĩrĩ andũ aya nĩkĩ kana marathoma Bibilia version ĩrĩkũ? Version ĩyo ĩna mahĩtia. Aca hakoragwo handĩkĩtwo Jesũ nĩ ithuĩ tũthomaga ya Shua. Na hakoragwo handĩkĩtwo Jehova nĩ ithuĩ tũthomaga yawe. Nĩ tũthomaga ũguo tondũ nĩ wega andũ magathi makĩmenyaga atĩ he maũndũ mathire makĩgarũragwo na twaragia ũhoro wa mata ũrĩa ũhana. Ũguo tugaga nĩ Suku nĩ kuga sema ukweli kama ulivyo. SUKU sema ukweli kama ulivyo. Koguo angĩkorwo nĩ maũraria ma ũtegũtinda ũkĩongerera ũndũ ũngĩ. Speak the truth. Ũguo hana kana nĩ megũbuata kana matigũbuata shauri yao. Thĩinĩ wa Ezekieli 2 hau 6 nĩ 7 Ezekieli nĩ erĩtwo ũngĩambĩrĩria 2 wambĩrĩrie 1 3 na 7 nĩ erĩtwo atĩ thiĩ wĩre andũ acio rĩu kana nĩ marĩigua kana matireigua na koma kũigua ngoro ciao ciũmĩte atĩ kana na hĩndĩ ũgũkorwo ũkĩheana ũhoro ũcio kũigua karĩ mĩigua ũguo rĩu ũkinyĩte wethi ũmere nĩ makamenya atĩ thutha mũtheri nĩ makamenya nĩ harĩ mũnabii thĩinĩ wao. Ũguo twaragia ũhoro wa ma toguo hana tutegũtire tũkĩongerera kana maũndũ maingĩ nginyagia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Mũtumbi atũhe thayũ na tũige na thayũ wake twetĩkĩra gwathĩkĩra watho wake na Guira. Shalom. Wĩra thengio. Nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo rĩngĩ. Njokerie mwĩroreri ngatho ũrĩa ũnyitanagĩra hamwe na ithuĩ hingo ciothe rĩrĩa twambĩrĩria tabarĩra ĩno nginya rĩu twakorwo tũgĩkĩra gaturumo nginya kahinda kau kangĩ. Nĩ ngatho.